Mĩaka 37 mĩhĩtũku rĩrĩa David Mwaniki na mũtumia wake Mercy Nyokabi mahikanirie, marĩ na megutha na cioneki nene igũrũ rĩa famĩlĩ yao gũtanagĩa thĩna wa mũrimũ ũrĩa wamakorire mĩaka 22 mĩhĩtũku na kuonjia mũtumia ũyũ. Harĩ mũrimũ wakorire mũtumia wakwa na ũkĩmũgiria athiĩ tondũ nĩ wa affect-ire nerves, ndahotaga kũruta wĩra, aikaraga nyũmba, athiaga ũmũthĩ na wheelchair. Niĩ ndĩ disabled rĩu na tiguo ndahuanaga ndarĩ mũirĩtu mũthaka. O makĩgiĩka kũmenya mũrimũ ũyũ nĩ ũrĩkũ, nyina wa Nyokabi akĩrwara na agĩkua na thutha ũcio mwarĩ wa nyina na ariũ a nyina erĩ o nao makĩgĩa na thĩna o ta ũyũ. Na immediately tũkĩambĩrĩria gwĩka research nĩgetha amenye nĩkĩ kĩngĩ kĩini kĩaguo nĩkĩ, no nĩ ũkoretwo ũrĩ severe tondũ nĩ woragire my mother in law. Ũthuthuria wa thakame nĩguo wahithũririe atĩ thĩna ũrĩa ũramũgia nĩ ataxia, ũmwe wa mĩrimũ ĩrĩa ĩtoĩkaine mũno na ũrĩa ũhutagia icoka cia mwĩrĩ. Ndariri ciaguo ihana ta cia ũrĩu, kuona ũtũmaga ciĩga cia mwĩrĩ itige kũrutithania wĩra, mĩario yaku ĩkegucia, ũkaremwo nĩ kũrĩa na kũmeria irio, na mĩthiĩre ĩkaritũha nĩ ũndũ wa gũtũgũga na kũinaina. Mwanake wa mũciĩ ũyũ ũrĩa warĩ mũgima na nginya akagĩa na famĩlĩ, onake no acokire kũrwara na kĩhiko gĩake gĩkĩharagana na agĩcoka mũciĩ. Thutha ũcio ona mwarĩ wa nyina no ambĩrĩirie gũcemwo nĩ thĩna ũyũ. Ndarĩ mwanake wĩna hinya biũ na nderutagĩra wĩra no kĩndũ 3 years ago mũrimũ nĩ wanjirie kũndoria no ũka gradually ũkahora ũkahora. Ndarĩ mũndũ mũhiku mĩaka 8 arabu rĩu mĩaka 2 mĩthiru arambia kuona ndambia kũrwara aranyingata. Mũrimũ ũyũ ũrĩa nĩ wa ndĩra ndũrĩ kĩhonia na ũtaaro ũrĩa mahetwo nĩ ndagĩtarĩ nĩ kũrĩaga irio cia gwĩkĩra mwĩrĩ hinya wa kwĩgitĩra mĩrimũ o hamwe na gũikara makĩnogoragwo ciĩga. Kũrĩ ndawa cia calcium magĩrĩirwo nĩ kũnyua, kũrĩ cia vitamin cia kũ boost system yao magĩrĩirwo nĩ kũnyua. Wĩrutĩri wa Mwaniki harĩ gũtungata famĩlĩ yake nĩguo watũmire mwaka mũthiru ahikie mũtumia wake na gĩcũhĩ, ũndũ ũrĩa wagegirie andũ aingĩ kuona arĩ o gĩtĩ-inĩ gĩa gwĩkua. Guoya mũnene ũrĩa arĩ naguo nĩ ũrĩa angĩrigĩrĩria ciana ici cia ciana ciake gũkinyĩrwo nĩ mũrimũ ũyũ wa ataxia, akiuga ndangĩenda kuona mũndũ ũngĩ famĩlĩ-inĩ yake akĩgiĩka. Koguo nĩ ndĩrageria always kũmenya kana nĩ Gĩgĩkũyũ kũrĩ kĩndũ tũngĩruta gĩtarutirwo rĩu mwena wao. Gatagatĩ ka mathĩna ma mũrimũ ũrĩa ũgũmĩire famĩlĩ ĩno ya Mwaniki, ũndũ ũmwe wa mwanya nao othe nĩ atĩ matirekete thĩna ũyũ ũrage mwĩhoko wao wa gũthiĩ na mbere na ũtũũro. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũũra-inĩ rĩa Rongai, kaunti-inĩ ya Kajiado, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.